Ndimurano ya kiuteti gatagati ka munini wa mutongoria wa bururi dagitari William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni ithiite na mbere gwakiriria muthenya thutha wa ungi. Riri uteti wa githurano kinene kia mwaka ukiti ukioneka gwakiriria gukwo mundu akigeria kuimathira ngumo ya kiuteti. Ruto ũrĩa ũgũcemanĩtie na gĩkundi kĩa atongoria na mũingĩ kuuma kaunti ya Kiambu nĩ amenereirie mĩario ya Odinga mũthenya wa ira. Ĩrĩa ĩrarekereirie arĩ o kaunti-inĩ ĩno akĩnyũrũria mũbango wa Ruto wa gũkũria ũtonga wa bũrũri kuuma thĩ kwambatĩra. Ruto akĩmũthingata atĩ ye mũbango wake wa kambĩini ta ũrĩa onake akoretwo akĩmũtĩa. We have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, mama mboga, siji. Mdogo ati sasa mkokoteni siji wilbaro hiyo ni takataka. Namwambia bwana Tinga tuheshimiane please. You have your own alliance with the tribal leaders. We have chosen to have an alliance with ordinary people, mama mboga and others. Don't insult them. They are members of our alliance the way those other ones are members of your alliance. Endelea na alliance yako, wacha sisi tuendelee na alliance yetu, tukutane kwa debi. Odinga onake ũracemanĩtie na gĩkundi kĩa atongoria kuuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arahinyĩrĩire arĩ na mũbango mwega wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũguna mamirioni ma Akenya. Ĩndĩ ti mũbango ũtangĩkinyanĩra na ũtarĩ na kĩoneki gĩa kũguna namba nene ya Akenya ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mũrũgamo ũrĩa rĩu wonekete kũrakaria Ruto na Runake. I want to express my greatest reservation when I saw a national leader yesterday in Kiambu calling out mama mboga, watu wa boda boda as takataka. That is a shame to that person. When you call a mama mboga, a kiosk person takataka, you are belittling millions of Kenya who are hustling to get a daily bread. Kama iko mtu anafikiria kwamba kuchukua mahasla na kuwainua juu, hasla yule wa chini aweze kuingia katika middle class ili aweze kulipa kodi zaidi ili nchi yetu iweze kuendelea mbele. Model hii ambayo inaitwa bottom up, ikiwa wewe unafikiria hiyo ni takataka, basi wewe jiondoe, wachia wale ambao wana mpango wa nchi ya hii Kenya wafanye mpango ambao unaeleweka. Kama umezoea mambo ya tibim tialala sijui huwezi elewa, bottom up is not sloganeering, it is an economic model. That you are in strange territory. You are not used to discussing about ordinary people. You are used to discussing with leaders of tribal parties about positions and about power. We are telling you this time round, we are going to have a different conversation. Ona kuri ugu Odinga ne ahuthirire igongona rimwe ria mathiko kaunti-inĩ ya Kisii gũtaarĩria kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. Akiuga nĩ akarongoreria kũgacĩrithia ũrĩmi, ũkũria wa matũũra, kũgacĩrithia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ũkũria wa iganda. Akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ makĩria gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ. Tulipata kama mama ilikuwa imeenda tenge ukatilia nyaye. Baya zaidi tukakuingia na Kibaki, tukaleta marekebisho. Tena tukaleta kitu tunaitwa Ruaza 2030. Vision 2030. An economic blueprint is aimed at transforming Kenya from a third world economy to a middle income economy by the year 2030. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi onake nĩ atabanirie gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte na andĩki a mohoro. Kũrĩa ataarĩirie kĩoneki gĩake harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri wona akorwo nĩ agathuurwo mwaka ũkĩte. Akiuga arĩ na itugĩ inya iria akarongoreria makĩria ta ũnyihia wa mathiirĩ nĩguo kũhotithia ũkũria wa bũrũri. The challenges facing Kenya is not about models. Let us diagnose what is there. If we have a diagnosed health as an issue or some challenges in health, let us be surgical. Find out what those are and then think through the processes of getting out of those challenges properly. Giriko Tera, Kameme TV, Jitago Moura, Wagumo.